waka. Atuwetwire tanyoni ya jamba. Niye taregitara. No haria gwatukira. Atija na ici ciaku ndari kogacio ni maithe maigana. Ndo yokuria wake hikari. Ugithiaga wakimera uyu baba. Uyu mwitu ni baba. Anawapenda sana. Anawapenda sana. Uyu ni baba. Si ndio? Si anawapenda na mletanga vitu. Ciana ici ciaku ndari kogacio ni maithe maigana. Yes. Nenda mundu agaturia. Yes. Nenda mundu agaturia, but life is very unfortunate. Muturire ni juga ringi na ringi ni very unfortunate. Tondu maundu magi ona ndijemanĩtie namo ri. Ukaria na mundu ukaigua ria kwira ri. Ugakira ukona ni life is very unfortunate. Yes. Mukabanĩrĩria na mundu wega muno. Mundu mwega ona ringi ni guku incorporate. Ndio kuona we na we ringi ona ringi we a junior staff we mutumia na we muiretu mugathie gwa relationship yanyu ikamata ikagira ikanoga ndio githori maga irinoga ikanoga wanyita kuma hau ri mugakira na atiriri undu uria mwega ri let us formalize this thing. Ando corporate let us formalize this thing. Mugathondeka kindu gitagwo wedding inene muno niguo ndigwo uhiki munene taki ni bisa ikahurirwo kuria photoshoot ni kuria Windsor. Govern sijui what wanyita mwe barathi iguru wakana we mutumia akoro mukenu muno mundu mukenu uria wetagwo gukena ugacoka ka invite my friends my girlfriends mwe na andu aingi kou uhiki wa nyumba by the way ndi ura wira wa mte urare mwa wanyita ukigwa kindu kero atikira mwa nigwa gitire na ciugo there are no words that can describe that uria kurari kwega wa ikiagira muno makiria na andu anyu magagiuka andu ao nuona arataku mukaheo nginya iheo na from there by the way mugathama wanyita mutirahikanitie ri riu mugathama mundu agwara ikaraga thindigwa ndigwa riu agagutwara riri akweria thindigwa mwatonya hetagwo 4 ways apartment icio cieko muko apartment yake ruta 60-70,000 per night wanyita na from there ni undu wa iheo no ri andu maragiukite ri ugagicenjerio nginya gakari ndari oro mutumia wanyita ugacenjerio nginya gakari urathia na gakari kanini riu mundu ucio agacoka agikwira atiriri now darling ni tondu wa situation ugo yahana ni maundu mwake vangite na ikurita ringi thutha wa uhikire after that mutiguruta wira in the same company wanyita agakweheria riu kou agakuigira hardware kana akuigira wira town ugirage nguo taki ukareaga akuigira wira town akuigira duka nene muno wanyita akuigira duka nene muno view by the way na ringi ethin wa finance na administration na human resource thini wa kambuni urari we ugatiga wira wanyita na riu tondu wa uria maica magithiaga ri ugakira handa ya muthuri waku mwega wanyita mugitwara noguo na mbere ya mwana aciaritwo ri niho cokaga kumenya atiriri mundu wakwa na tondu arahikitie na niahikitie ri kumbe ni ari umuhiki ungiakoragwo nake o kuu wira-ini riu kuu na muhiki ucio ri ari murata ko tautaga wira onake murata waku ona niwe maundu ateithitie muno hiki-ini wanyu nginya uhoro wa gucoci nguo yo hiki. You tell me. Now the presents to buy. Exactly. Let me tell you. A friend. And a husband. Wanyita. Kwa ndio itakuwa double tragedy. So don't need double betrayal. You've been betrayed by your husband. And you've been betrayed by your friend. Wanyita. Hende ori. Jeje meri eri. Uheo kana. Hende we ugeto kuhinguka. Na mutumia wira atwa interview yake ati otigetie mweri umwe hinguke. Ni wohoke. Wanyita. Neta ogeka munene. Odoria munene ogiethie meri eri riu. No arikia kumenya ati a friend of yours has betrayed you. Ni mablesa madhibitari mwana guciarwo kana guciarwo gatari hakinyu masiasi muturire
Mũtũrĩre nĩ mũru. Kundu wakoretwo retagwĩte we ũkenda kũgĩa nomo. Exactly. Mwana nomo. Tete ciĩkĩre njũru. Yeah. But nĩ twĩ nomo nĩ advantages. No rĩu nĩ makũrehera conditions ici atũma mwĩrĩ waku ũrware na react different. Yes. Nginya ndagĩtarĩ akũrera mwana ũcio rĩ. Ndangĩsurvive thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No arutirwo. Nĩakĩrutwo. Yes. Nawe ũkehĩta ũkaigua wona ndaciara ũyũ. Ndaciara ũyũ. Nĩkĩo ũkamũciarĩra ũngĩ niĩ. Ũkamũciarĩra ũngĩ na gwake na kanyona. Nanyita. Yes. Sawa. Kuona. Maica magagĩthiĩ na mbere. Nanyita. Magathiĩ na mbere. Wathama. Mwatwarithia biacara ciaku na mbere we maũndũ maku me sawa. Nanyita. We maũndũ maku me sawa. Ndũrĩ na thĩna. Yes. Haya. No uma gwake rĩu. Ũkiumĩte gwake. Ona rĩu ũkiumĩte mĩaka ĩtatũ. Yes. Mũrataguo ũrĩa ũiguaga tondũ kĩmaragĩria rĩ. Ũkona gũkũ ma social media rĩ. Mũikia. Ũhiki ta ũrĩa wekĩirwo. Ona nginya service providers. Nĩ mwendete nginya divorce. Nĩ mũthiru. Akahikio oro ũcio. Anyita. Yes. We ũkeyũmĩrĩria ũkaiga atĩrĩrĩ. Ũngĩenda kĩndũ rĩ. Na akorwo nĩ gĩaku rĩ. Reke gĩthiĩ. Nĩgĩgacoka. Kĩngĩaga gũcoka rĩ. Wagira ũkona thĩ mũndũ oigĩte ũguo nĩahenanirie kidogo tondũ gĩkĩ gĩtinacoka. Mĩaka ĩtatũ down the line. Handũ ha gũcoka nĩ gũthiĩ gĩathiĩ na mbere. Gũthiĩ gĩathiĩ biũ. Anyita. Yes. We nawe ũgakiuga atĩrĩrĩ. Nĩ sawa. Kĩorire. It was a learning experience. Katambe. Kitabanga. Mwana ũmwe ndangĩnema. Niĩ na ndĩna handi we ona ndinauma gwake ũguo. Exactly. Yes. Gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ. Wacemania na gathuri. Yes. Na nĩgũkuĩrwo gakuĩrĩirwo. Ciana ciako nĩ nene ona nĩ nĩgakuĩre. Mũkambia kũmatania. Wĩkagĩra tũmaũndũ. Nawe ũkĩrĩ na biacara yaku rĩ. Gatigĩrĩko na maũndũ maingĩ. Nĩ ũrona nĩ kahoreru. Gatirĩ na maũndũ maingĩ. Yes. Nĩ tiguo. Haya. Mwagĩkira. Ngiri ciaku igakwĩra atĩrĩrĩ. Niyo nĩ tũgũikarania nake. Hatirĩ na thĩna tũgũikarania nake. Nĩguo. Thutha kũyuma ihinda rĩu inene rĩ. Tũgũikarania na mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Akwĩra ũka ngũhikie. Nĩguo. Wanyita. Indo ciakwa rĩu tarora nũ waciramata. Agakũgũrĩra nyũmba rĩ. We tondũ aikaraga gũkũ gwĩtagwo gĩtathũrũ rĩ. Wanyita. Agwethera mũciĩ handũ hangĩ. Tondũ ũcio nĩguo mũciĩ wake na mũtumia ũrĩa wa mbere. Akwĩra ndũngĩgĩthiĩ kũ? Ndũngĩkĩingĩra nyũmba ĩyo. Ĩyo nĩ ya mũtumia ũcio no korwo nĩ ahurũkire. Agakuoya agakũgũrĩra nyũmba tondũ akĩrĩ na mbia. Akũgũrĩra mbeca kũndũ gũtarĩ kũraihu na gĩtathũrũ. Wanyita. Handũ arĩhĩtũkagĩra. Handũ ekũhĩtũkĩra ona handũ arĩũkaga tondũ arĩgĩtindaga gwaku. Wanyita. Mũgaikara mwĩ sawa. Wanyita. The process gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ. Gatagatĩ-inĩ no ĩgwa ĩmũgũrĩra nginya nyũmba. Na rĩngĩ nĩ wamũhe kana kamwe mũthuri ũcio na mũkũrũ. Wanyita. The process gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ rĩ. Agakwĩra athiĩ mũrĩmo. Nĩ athiĩ mũrĩmo. Nawe gũka thutha wa 1 month. Andũ acio nĩ mathiaga nginya kũhũra ngobu. No akwĩra athiĩ kũhũra ngobu. Na kũu. Wanyita. Gũkũ gatagatĩ-inĩ tondũ nĩ mũcemanangĩtie na andũ angĩ rĩ. Arata wake rĩ. Wanyita. Akiuga mathiĩ kũhũra ngobu. Wanyita. Kamwe karĩa matwarĩtwo na kũu rĩ. Gagũikĩria mabica. Ũkona mũthuri ũcio waku na nĩguo mũkũrũ rĩ. Nĩakoragwo na mũcaire. Ũcio athakaga higi ĩngĩ. He mũcaire ũkoragwo mbĩte. Mathiĩte nake Dubai gũthaka. Menake Dubai. Magĩthaka golf for 1 month. 1 month. Yes. Golf. Na nĩ mũcaire. Rĩu rĩ. Ũgakira. Tondũ o gũkũ gatagatĩ-inĩ ona tũthuri tũtũ tũmĩrata twake tũthakaga golf na tũno tũgũikagĩria mami stari. Toguo. Ũgakira. Wĩ gũkũ. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ. Ngwĩka atĩa? Nguma kwa Njũngũ thiĩ kwa Njũngũ merie. Rĩu ũgakĩra mwathani atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie. Wĩna maũndũ mega. Marĩa ũnyendeire. Ona marĩa manjetereire. Na ũnjigĩire. Ngũikara haha. Njeterere. Yes. Ndirĩ ũndũ ngwĩka. Ngũkira ki. We ũkehorerera. O hau. Ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na ũhoro. Wanyita. Mũthenya ũmwe gagĩciri magakĩbanga iũndũ. Ĩtoo rĩngĩ nĩ makĩbangaga maũndũ. Makiuga rĩu ona ciana ciao rĩ. Maracemania. We nawe ũgetwo kũ? Kũu. O kũu. Wanyita. Wagĩtwo kũu.
ukirete ugo ikarete oro ugo mwina muthuri waku hau ri karoko na mwikira ndamuonete ko amuonete ko hakiri cia kuika kwira atiriri riria mari gofu Dubai ri ura ni musai bicaira ndaikeirio cia muikicio au ni atetwo invited ne mweta yes she's there manyita but she knows that you are the wife yes kogo ndangioka kumedo na your business ndagemedo riu gaikiro gakiuga atiriri agikorwa nake no mareka uu ri na athuri akuru no maratwika uu ri ni kukwega ukaigata mutumia ule wa mama tumesema tumefinywa sana wewe ndo yora igete huko nagira ai wa mama oye wa mama oye wa mama tumefinywa sana yagituma baba kene ile baba huyo mama amesema wamefinywa sana muturire ni funny life is very funny yes no uria we ungenda kuthondeka tondu no ukwagirire wanyita no ukwagirire nduga ringi na ringi ni uria wa woya tondu no ukwagirire on a situation ye njuru wanyita na no uguthukire on a situation ye njaga wanyita it's all about how you perceive it tondu riu ri nuona haria ndagutwarithiriria maundu abasemania na mundu single take exactly moka mendana na mundu ona pio ni arenda kumuteithia tondu ni amuruta kuria matikarutithania wira kambuni imwe exactly na muigira handi we na mbere guikara wega nona uria ni aramenya atiriri aramweheria kuria niketha matikagucemania na uyu matikacemanie na uyu wanyita na macio ti maundu ngihota gu control tondu control akiri uramenya riu hana ndui wanyita ukabitirio ni andu eri makui betrayed by two people makui wanyita betrayed koragwo nene nene ethongirete ukaiguaga jamati ni waru majirio ni monagwo na nyina ngari ndongiukarira guku na toikara na Martin waro matiria njira muthuri yo kanyamu hau muthuri kecoka muno na irere guoko tajira bitire kwa hana ate redito ginya kohil it will take a lot of time kavahera gwatirire bitire on your wife only wanyita no cio ndora kubitira na ndore wa muigo na ndumo wanyita no gitweka ati wiguage ati mundu uria view no wakava wa maguko mundu no trusted na to maundu twaku ina wamburu aria gaguko hau na kamoya tika we azoka kamuingeria kona twetaga kwa kerunje wanyita mazoka makahura kona gichuma kaingera rendigo wanyita makapata kora iguru food and drinks and accommodation available bitire ni nene bitire nene muno ugacoka ru kaima hau wanyita wakiwatirire muthuri to ne ikangitie miaka na ni mukwire ri wanyita oni agereire maingi onete maingi muno ugeciria wihothe hari ucio hari gathuri kau kumbe na ko game ciako gathakaga international gatiumbaga gikuyu aca koba andu matahota kwaria ruga ikaiguika wega na muzaire na mathia guthaka ngobu nake mweri mugima ya gutigete guku kiongo ito ni agutiga gikuhekana hau kambiria ri akwa ithi twathie kuhura ngobu na agacoka ri na ndukinde thina tondu na ma ATM ni agutigeire make utakiri na thina wa bia horo wa mbeca we gutire kindu urenda ithi tiukera ngoro yaku ihorere no kera ngai ni ndake murathimithirio ucio tondu gwika uyu tora ningi ucaka ningi ndukuma kuu ningi ati ume kuu na kana kangi ningi uthie kungi ningi ugeterere ati ukawoe mundu ungi ningi kana divorce uyu kandikithia njora ni akurehagira mirimu na wanyama wa porini na menyama Zarogithikira aza yo kuhorera ukauga atiriri ai riu ndekira yakwa rungia na atumia acio mako ngai amarathimaga tuthuri tu tucokaga gukua wacoka ukaigua ati ni atigeirwo kina na kina ni kana ukaigua gathuri kau kararingire thi oragia koragwo niki karire gitiini uguo karerire kaugire kareherwo mai ma kunywa karokaigua atiriri nyanyitagwo ni murimu wa gutengera thakame no atengera thakame hindi akwina matu
tari matu akoragwo sawa ona burere yaringire iyo tuku amuninire atumanire mai tu areherwo mai ma kunywa ndugetue kanyoni ya jamba etiri etari gitara ona situation cia ikarogu no nginya rutha kohorera yes kohorera itondu rakihurwo ri nginya handu nginya uge no igwo nawe no ahuma ni gutengerania na muturire abohorere riu andu mahikagira nginya mapasta yes kaiwa ndugu zangu mimi ningependa kusema ya kwamba bwana wangu wa kwanza alikuwa mhubiri mwevangelisti na tena alikuwa muibaji lakini chenye kilinifanya nitoke huko siwezi hata semea hapa mimi nilimwachia Mungu